Nĩ igongona rĩa kũrugũria rĩngĩ kĩama gĩa Safina na gũcenjia ũtongoria wakĩo na gũkĩhothio mwerũ. The register of members of the party Safina, it is moving from the Honorable Paul Muite. Thutha wa wakiri Paul Muite ũrĩa ũrarĩ mũtongoria wakĩo kũneana ũtongoria kũrĩ mũhũri biacara wĩ gatũ Jimmy Wanjigi. So wana Safina na umuuliza nini? Mushike jirani yenu, mushike brother zenu, wamama wenu Gen Z, mushike your neighbors, you shike your friends, you shike your pastors, mushike hata ile mkora ya market ya soko, hata ile madman ya soko, hata ile mwizi, umwambie hapa ndio ataokolewa. Akenyitwo mbaru na njĩra nene nĩ atongoria arĩa marehera ũtongoria-inĩ marĩ na mwĩhoko mũnene na ũtongoria wa Wanjigi, makiuga rĩu kĩama gĩkĩ kĩrĩ moko-inĩ mega na marĩ na cioneki cia gũkũria bũrũri. Take on the regime that you want to replace, take them on now. Our ideals have always been, from the word go, uchumi ambao utainua maisha ya mwananchi wa kawaida. Makĩonania gĩkeno kĩa ũtongoria mwerũ, ajumbe a kĩama gĩkĩ maugĩte kũrĩ na mwĩhoko mwerũ kuona nĩ gĩkuruhanĩtie mbeũ njĩthĩ a rũciaro rwa Gen Z kũhũranĩra iturwa itiganĩte harĩ ũtongoria wa bũrũri. Jimmy Wanjigi is the dope to our sinking economy. So if you don't take this sip right now, you are going to sink with the economy. Oho akĩrugũria ajenda cia kĩama gĩkĩ, Wanjigi augĩte nĩwe wĩna kĩhonia kĩa mathĩna ma bũrũri ũyũ, akiuga motungata ma ũrigiti, kũnina mathirĩ ma bũrũri marĩa mathiĩte na mbere na kwambatĩra ona thengia gũkorwo makĩrĩhwo, na kũnyihanyihia gĩcunjĩ kĩa magoti kuma gĩcunjĩ gĩa 16 nginya gĩcunjĩ gĩa 5 wona athurwo ta mũtongoria wa bũrũri gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Madeni inaendelea tu kwenda juu. Last year ilikuwa 10.5, sasa hii imefika 12.2. Hata tukilipa inapanda tu. Hiyo ni nini? Sisi tukiingia namna hii, serikali ya Safina hatutalipa hiyo deni. Deni bandia hatutalipa. Makofi, makofi. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Maina wa Kĩhara.